tocio kana nĩ mũndũ ũragerera ũndũ tocio ũgakĩhota kwĩyaria na ciana iria irakĩrĩkia cukuru ta form 4 eko na mentorship program ya tumaragĩria kaira ũthiĩte college kaira ũthiĩte university wagĩire gwĩka atĩa na nĩgetha ndũgagĩkorere thĩinĩ wa drugs kana rĩngĩ thĩinĩ wa marriages unprepared ũguo na ningĩ teithagĩrĩria andũ arĩa marahũthĩra drugs anake na airĩtu ona rĩngĩ atumia aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa drugs rĩu mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte rĩu nĩgua nĩ arenda kuma ũhoro-inĩ ũcio tũgathie na mbere na mentorship na program ya gũtigĩrĩra nĩ ahota overcome thĩna ũcio ciana iria neglected itiganĩirio tukagĩtigĩrĩra nĩ mona gwa gũikara na tugatigĩrĩra nĩ magĩa na kĩndũ nĩ ũkoraga family cingĩ ciĩ thĩ mũno na ciana nĩ irathĩnĩka mũno rĩngĩ igĩthiĩ cukuru tugagĩtigĩrĩra nĩ mona magĩa na mĩikarĩre mĩega na ũkorwo nĩ ũkamethera rĩngĩ ciana irakoma thĩ ũgetha gĩtanda ũkamethera rĩngĩ tũindo twa kũrugĩra irio as ũragateithĩrĩria na ũgateithĩrĩria mũciari ũcio kwambĩrĩria kwĩyethera njĩtaga gĩkundi gĩakwa building the broken walls building the broken walls gwaka thingo iria imomokete mũnene ya building the broken walls nĩ gũtũma andũ matuĩke independent ti dependent ũhote kwĩrũgamĩrĩra ũtige gũtinda ũgĩtegemea tondũ rĩrĩa tuoya mwana watwarirwo cukuru nĩ tuonaga program nyingĩ cia sponsorship na nĩ njega mũno no rĩrĩa tuoya kana gaku kambere twa gũtwarĩra cukuru na we twa gũtiga o ũrĩa ũikarĩte koguo nĩ kuonania atĩ ciana ciaku ciothe cikũgerera program-inĩ ya gũteithio no rĩu tũngĩrora atĩ ũngĩhota gwĩka atĩa nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra we ũhe ciana icio irio no ũhote rĩngĩ gũgĩthomithĩria icio ingĩ ciana nyingĩ iria kũringana na rĩrĩa ngoretwo field-inĩ ya ciana rĩ ciana nyingĩ iria ikoragwo igĩteithĩrĩrio na program cia gũthomithio ciana nyingĩ itikaraga wega rita tondũ wa mbere matiheaga aciari gĩtĩo wahota kũria mwana rĩngĩ mũciari amwĩre wĩre mwana waku akũhegũrĩre cukari akũrie kana nĩwe wa gũthomithirie the moment mwana waku atuĩka thĩinĩ wa sponsorship program aingĩ mũciari ndangĩhota kũmũpush nĩgetha thome kana ekĩrĩre kĩo na rĩu nĩ kwĩna exposure nyingĩ mũno na mũndũ kũringana na stage cia mũtũrĩre rĩ mwana ũcio tikuga atĩ tondũ nĩ arathomithio nĩ andũ angĩ makamũrĩhĩra cukuru atĩ no nginya a perform wega kana no nginya agĩe na discipline ũguo nĩ abataraga gũthiĩ akĩaragĩrio no mwana ũcio athiĩ cukuru rĩ angĩtuĩka influenced rĩrĩa mũciari ũcio agoka kũingĩrĩra ũhoro ũcio nĩ akamũria we ũtagĩthomithagia ona ũrakĩnjĩra na tiwe na hatirĩ mbeca ciaku ndĩrathũkangia koguo nĩ hakoragwo hatarĩ na hinya ũrĩa mũciari angĩkorwo naguo na mũciari ũngĩ angĩ magakorwo matirĩ na ũhoro tondũ tiwe ũrakĩrĩha cukuru koguo ndatinda arĩ concerned kũmenya mwana ũcio arathoma atĩa kana kũrathia atĩa na mbere no angĩkorwo niwe ũraruta ciringi ũguo ũrokaga rũcinĩ mũthoni ũkamenya mwana waku atĩ niwe wathiginĩra ciringi yaku ya kũmũthomithia no ũguo kũhota kũmũtindĩkĩrĩria ũhoro wa gũthoma tondũ ndũgweterera agĩteange mbeca ũguo mĩinĩre mau nĩmo maũndũ marĩa njĩkaga no ũndũ-inĩ ũcio wothe rĩ ũkoragwo ũgĩtarget kuhe mwana mũtũrĩre mwega wow Ngai akũrathime nĩ wĩra mwega kũu nĩ gwĩtũma icio nĩ ngobia nyingĩ mũno wĩkĩrĩte na rĩu nĩ kuga nĩ center kana nĩ connection nĩ network mũrutaga mwĩ na andũ aingĩ nĩ ngoretwo ndĩ manager wa children's home ĩtagwo Upper Children Rescue Center under director Nancy Mushiri koguo nĩ ndĩ managete mĩaka mĩingĩ na hau niho ndonire difference ya na gũkorwo rũngĩ interact na community ya ndakoragwo ngĩruta mawĩra makwa ma biacara rĩ ngakorwo ngĩ interact na andũ aingĩ thĩinĩ wa community o waikaikara ũkerwo haha harĩ mwana ũtarathiĩ cukuru haha harĩ mwana mũciari wĩna mathĩna maingĩ so nĩ hau niho ndarutire rĩu ministry no ya building the broken walls gwĩciria gũkinyĩra ciana icio ciĩna kũnja tondũ ici ciakĩrehwo children's home rĩ ici citetwo rĩ nĩ ciarehwo children's home na icio nĩ irĩ na andũ marahota kũmarora tondũ mũthoni ũngĩciria kũrĩa ũgũthiĩ kũrora ciana iria ndiganĩrie rĩ nĩ ũgũthiĩ children's home na nĩ mũkũnyitana mũrĩ gĩkundi na mũthiĩ no nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ciĩ mĩciĩ na ciĩ na aciari na ingĩ itirĩ na aciari tondũ ciatigĩirwo macũcũ ciari ingĩ makĩingĩrĩra njohi-inĩ kana ndawa-inĩ cia kũrebia angĩ magĩkua koguo ciana icio nyingĩ itigĩtwo na relatives na nĩ iragerera moritũ maingĩ mũno
riria ndambiririe uhoro wa gutwara ciana cukuru tondu program yo thiini wa Building the Broken was tumitaga reaching out ndakorirwo ni tuhi twiri tukinjira tutire na mwihoko wa guthie cukuru na kamwe gakinjira we ona karaigwa no keyuragire tondu brother yake erirwo egutwarwo makanika na riu niona miaka iyo ni yathira iri na ndari athie makanika na kenyina aramwira kumutwara o makanika uguo ngigia na interest muno ya kufuatirira na riu kahe kau mugakikinyonia twara twingi muno turia tutathiite cukuru na ngigia na interest ya kwenda kumenya thiini community kurathia atia tondu tweciragia no kuoya ciana cikarehwo home tugacirorera cie home ni ciana cigana irahera na kunja na hindi iria gwatuikire ni ndahota kwaria na mwarimu hari mwarimu my friend principal wa Gatunguru Boys agikijiguira na agitikira twana tutwambe tuingire cukuru tugicoka gwithie gwetha besha niguo ndahotire kurealize na gugikora andu aingi muno na ngikona andu aingi muno aciari aingi muno maroka gikiko giki nikio kiambiriria riu kiambiriria kinene na gugikorwo na aciari aingi muno maroka ugakora muciari aroka akwira mwana wake ni igatirwo ena tamu ngima mucie ena tamu igiri mucie ringi ena balance ya 60 ugiona ndari aingira cukuru mwana na miaka 2 ndari aingira form 1 agiona ni primary kindu kiria agite ringi ndari na uniform kana ndari na irio koguo ugakorereria ciana nyingi citiri na kindu mwana ucio athie maita meri matatu ndarite agaikara mucie uhota gwika atia riu maundu maya mothe tutanathie turenda kwarira nigetha tuthie uhoro wa ciana riu thaa ici cie miciini na ni weka wega ni gutuonia tondu riria wauga mucie to muciari ni kinya kuri mena macucu mwe mena matatawe amwe mena siblings iria nguru setup yani ni thomboca yes no uhota gwika riu atia maundu maya reke tuge tondu ni muito wakuma kuri Ngai kiria njikaga ni njaragia na arata ukaria na andu ukawamenya wa establish problem ugakiariria arata aku ukariria andu awendi mwega ugakimera twina ciana haha twina andu me haha oguo o case ugetha andu aria mangi go support thiini wa undu ucio riu ningi ndikire mutungatiri ngataga na kanitha witagwo Jesus Divine Revival Church theta haria hatagwo Hamudia ada Bishop John Mashunia riu nayo kanitha nigi kunyitagirira na mostly tudiraga na andu awendi mwega ugakiariria mundu agagitikira gukinyitirira mwana tondu ndiugaga atiriri adopt a son adopt a daughter no wirutire uge niyo mweri ndihea mwana uyu ngiri imwe niyo mweri ndihea mwana uyu ngiri igiri kana ninguri hatamu ino kana ningeka shopping kana oguo okorwo ni muciari urenda support ugakiariria andu makimu support muciari twambaga gukorwo na seminars ni ngoragwo na ikundi ukariria ciari ukamboka matrain ukamafundithia magacenjia meciria tondu angiona ti thina makoragwo na angi ni mwiciria no mwiciria na muonere wa maundu tondu muthoni angikorwo muthuri waku athia akibarua akona ciringi 200 nake mutumia agathie kibarua gya kuhura nguo akona ciringi 300 andu acio muci ucio o muthenya ni uraingira 500 ugie na kibanda ugiathia kwendia cai koguo andu acio o muthenya ri matiranyihiria 500 ni tondu matire metikira ati icio ni mbeca ri kana ni wira marutaga andu aingi mareka mawira macio tondu ringi mundu ndathomire kana ringi mundu ndonire wira kana ndakinyire hari eciragia riu ndonaga icio ta ire mbia riu icio ndonaga ta ire mbeca koguo wa maikaria thiri wa mariria na wa monia uria mangihota ku budget 500 ri mundu ucio gakorereria ona ndukubataraga kumuhe financial support nigethe rugamie ugakoreria muthuri ucio ringi athukuma 200 mutumia akoragwo mucie na andu acio menaga compound handu mangire manyeni mangire ithia tukuku mone income koguo mostly thia direct kwambiriria kuga riu we uri na thina ngiambiriria wira uriku ukwambiriria atia na ndiri hindi njitikagira kuonia mundu ena thina tondu njitikitie mundu no ahote angikorwo angiaririo tu acenjie mwiciririe koguo muno aciari twambaga kwaria nao ugakona seminar cia tucemanagia maybe every Saturday kuria tucemanagia Thursdays ugacemania nao mwacemania muthenya wa mbere wa maririo horo wa gucenjia mwiciririe ri na opportunity iria ciikuo ri okareria mucemanio wa keri mundu agiukania guka na idea uria ingika kana nie ndironire ingikona na ko mundu ena own compound nitugithia tukamika analysis
list ugakirora ni kaundu kariku ungiteithĩria hau angikorwo ikara nyumba ya gukombora ri tukona ni kaundu kariku ungiambiriria ona ringi ona ciringi 200 kana ciringi 300 na kambiririe gukurehera kindu tondu ringi angikorwo muthuri waku ni arathie handu na ni mwandike na we nduri no ndureka no ungihota kwambiriria kaundu ka mbeca nini ri no ukorwo ringi ukigura macani kana ukigura nyeni riu ni getha mbeca iria guraga iria na nyeni na muturi mugakihota kuriha cukuru angi matiaga kuriha cukuru tondu matire na mbeca no ni tondu matiui atiriri cukuru andu aingi metikitie cukuru no nginya tware 5,000 utware 10,000 utware 3,000 no thiku ici ni twahuthirio maundu muno muthoni tondu ni twareheirwo pay bill koguo muciari ungi wa mwaririo kamwira tigie irari no wikagire pay bill fatoka forwardera basa message koguo gakorereria mundu ucio ambiriria gwikira 200 cukuru ndiramugia ringi mundu ringi ona ena mwana cukuru ya day school koguo cukuru ya day school ri marihite mbeca nyingi muno ni 5,000 mundu ucio angihota ku manage gwikagira ciringi 300 o wiki mwana ucio ndangĩingĩra tamwe guthira arĩkĩtie school fees wega muonere wa maundu wao hau ni hangenia muno wanjira andu aingi ona ti mathina menamo ni muonere tu we menda maikare thĩ tu nawe na nigetha agacenjia mwĩcirĩrie wake wow ucio ni wĩra muthaka muno aingi ni muonere wa maundu na nikio riu thĩinĩ wa Building the Broken Walls undu uria twikaga muno ni mentorship na coaching ugi ena kabiacara no darahota gukabanga wina area nene muno no wigite okaria no haha wigite karia muthoni ri no uhote kuruga gacai kana ugure gakeki kana ukona ndukuruga gacai ri ugicamukie karia karia nigetha mundu ungi ukumite tondu andu aria mendagia iria ri makihinguraga tene hari mundu ukumite tene ugwendaga hau arugame hau stage ini kana anyuage karia gake athie wira koguo riria ungikora wina karia gatheruku ri na gakeki hau ri nuona ni akunywa na riria wendia gikombe kimwe ciringi 30 ri na gakeki ga ciringi 10 ri ndungiringithania no ria kwendagio karia gatheri angi mundu ena space no darahota kumenya uria angimihuthira na hau niho society itu ikinyite tondu andu aingi muno na kana nguga ona ndikuga andu aingi nguga atiri uria twathondekire ri tutiui kwenjera thina kana kuruta na miri tugaga tuka kuhata haha iguru ni tondu ni koroka mugeni ri ukahatanga haha murango-ini na haha mbere no na ku thutha wa itiri nduneheria giko koguo ugagikorereria giko kiria gitinathira na uria giko kiu giguthii giikara ri noguo urikorereria nikianjia kumira kana nikianjia kununga koguo turoraga atiriri uyu mwana ndathiete cukuru agakioywo agakirihirwo cukuru kana akaheo basari uhoro ucio gathira kuri cukuru ndathire ngikora muciari ndari ari ha ciringi ingi riu na mwalimu amwirite kumuria atiriri we wetagira basari tu basari gutire haha effort wikagira ona imwe tondu muciari ucio etikitie atiriri okwe o basari tondu we ena thina no mundu ucio ni umagira rucini na ageka kaundu mundu ucio ni ethukomagira ciringi ciake 500 mundu ungiona ni mwandike ni araingiria ciringi ciake 10,000 na mwiciririo ucio andu aingi na setup ira tunayo Kenya ri ni informal setup thina uria we thini wa informal setup ni iriku no mwiciririe ndwarithagia nduri ino tondu ni ndekire atia ni ndagire wira hari mundu watindaga akinjira atiriri na ari foreman munene no maya maitu ni mandu aria magire wira na aria matathomire no mundu ucio wiki mweri mbeca iria thukumaga nini muno ni 6,000 foreman makiheaga wega muno pade maheagwa 2,500 na 5 na nginya 2,000 ni kana 2,000 koguo mundu ucio mbeca iria thukumaga nini muno ri ni ciringi 3,000 no ndahotaga guthomithia ciana na hindi ciothe ni ahingagirwo nyumba tondu meciria make moya atiriri ici ti mbeca koguo ona ciringi ciake ri athie rucini akinya ri mutumia gocuru agoka na ti uru no wega gukinywa curu akanywa curu ikinya thaa 4 akaria cai na cabaci igiri ranjini arire akiumira hwaini thaa 10 mundu wa itumbi oka akiumira hwaini ri akagerera haria ha mutura na akirehwa weekend ri akakigerera kirabu
koguo mbeca iria aretigwo nacio ri ringi aretigwo na ciringi 2,000 kana 3,000 agetigira mutumia ri na ni arenda budget cia wiki ngima ya kurio kairaga akirihwo weekend ri koguo kundu kugutikagia thayo tondu gutithie no thima na mbere riu no direct ya mentorship ri ino rugoko ututware riu through ni turamibatara riu ithuothe muonere wa maundu very important na nikio raigua andu makiuga ati gutikaire wega as much as kuo thirikari ni yoneka tundu tunini fati kwa just but still tungikucho guo ratuonia meciria ri ni tukuhota gutwarana na thirikari. It is true tondu na thirikari ndiri na thina muno njugaga ithui ni ithui twina thina tondu angikorwo riria ndoririe mundu mwe wa nduthi atiriri riria mutu umaga ciringi 100 ri waiyite mbeca cigana akinjira gutiri kindu igite na riu tondu mutu ni urakima 200 ri urakinegena niki koguo ri ngwiciria ni ithui twina thina as much as twekaga hindi umaga 100 ri akiri uguo tureka no guo twekaga tutire no ndungi tucenjetie koguo ri ni chaitu kana mwiciririe witu ukoragwo na thina na haha twaingiria mwiciririe wina thina ri niho naho ciana citu cigiagira na thina muthoni tondu riria we uragiginyana na urathinika ri aciari ingi macendaga ku project kuri ciana tariu hari kana gokire kakiri na thina muingi muno tondu muciari arakera we ni unenehire niki mwana na no ciana ke ni ikiri na mathina maingi tondu ni makiragwo ni magitwikire athuri riu tondu nyina na ithe mena mathina ari na riu kanyumba ni kanyihire ri koguo mwana ke ucio arerwo atiriri we ni ugimarire we ona tia utinda ukigiana na ciana ici we no wagire guthie gwika atia guthie mjengo keyethere no mwana ucio cukuru koguo riu muciari ni tondu wa uria araigwa atindikitwo ri akona riu we ni we wagirire kwehera hagie na space arora uguo akiona kimwana ni kiraihu muthoni ri akona no giki atia no kihere githie gigethe mutu hau ni mau tondu riu society by the way hano pastor ihana uguo na ni urangenia ni guka nigetha tumarunge na ndirakena ni urawikaga undu na passion experience ona no igwika wina nyingi muno ni ria ikarite na andu aya uguo niguo society hana urakora muciari pressure ya nayo ri ara mount akerekeria kuri mwana riu ni yorero matha ona kaba uingiragie kindu na noguo urakora kinya ingi mwana arehe kindu muciari ona ndarakona ihinda ria kumuria waruta ku na waganu ugakingiha muno riu hau niho thina uri tondu riri muciari atindikiririo ri na guthiaga atiriri muthuri anyiha maundu manyiha ri agatindika mutumia nake mutumia atindikwo ri atindikaga ciana na riu urakorereria nginya ciana cia iritu kare kairetu karahea karugano ira akanjira uria kaumagira gagathie kibarua gagathie kakathukuma 300 gagathie kururia matumbi riu gakiururia matumbi riu mugakiarangi ukaigua riu exposure na experience iria kageire thiini wayo na gagakwira ati nginya riu rikoraga ona ithe atoi gakoretwo gakirerwo ni baba wao ona ithe atoi ri athie na kuurire tondu ni ariaga ri na gutire na mamu wao ni orire akimatigari na tondu ni ariaga ri koguo ni gataimaga ringi ithe atari ko gathi gakendia matumbi gakagura riu gagakoragwo ni kehithiire tumandathi ni kehithiire tuindo twako riu gaka kahika nini niko karathinika koguo gakorereria society na thina muingi muno no ni njugaga atiriri no wagire ku invest thiini wa mwana waku tondu korwo ni aciari akwa matie hinyaniriirie ri magitindika regardless ithui ni twakoragwo tukigerera maundu maingi muno maritu na maundu macio mothe twageragira ri ona nginya guthoma ti ati twathomire wega muno ithui twaingatagwo cukuru ni ndaingatagwo nginya nganina tamu ngima itarithiete cukuru tondu maundu makirio maritu no muciari ucio hari undu umwe ekaga aciari tumatuheaga pressure nginya urikie cukuru na hindi o we muingate ni uranegenio kaurio niki ureka nja thi ugathome tondu ni arenda uthome nigetha na ithui twathomaga aciari tumatuthomithagia nigetha tukamateithia niguo matia tuthomithagia ati ni undu witu matuthomithagia nigetha tukamateithia na nigetha tukahota kumaruga na tondu ndandika hawa ugakiugo kiega muno o invest mwana-ini waku riu ni ku invest ma investaga magika uguo aciari itu ri ni ku invest tondu amenyaga Wanjiru athoma agigatuika ndagitari kana atuike wakiri
guku gwakwa ni gukarugama ngari na nie kanyumba gaka gakwa kauraga ri nigegeka atia nigagathondekwo na niguo muciari wothe wa investire thiini wa mwana wake ri tingi marathinika ni mahotire gukorwo magigikuo wega ona korwo ndakuigwo wega muno ri ni hotire githondekerwo kanyumba ga tiga kura kabara kau kahara thie gicagiri ni umenyaga haria ni hang'ania tondu ni magugiuka magithondeka kuguo muciari ucio ri ni amenyaga ara invest mwana-ini wake na ithuĩ tutiareragwo tukiragwo ona migunda ona iminene atia weragwo thi ugethe indo ciaku indo cicio ciari cia ciari no muciari ni akureraga agaguthomithia nigetha ugaka atia ukamunyitirira na umenyage indo icio ti ciake ti ciaku ni ciake we ukahota kwiyethera ciaku na cia ciana ciaku na riu ukoragiriria aciari ingiri generation iyo twarerirwo ri gwiciria andu aingi moire ati aciari ni kutumena matumenete tondu ni twageragira ihinda iritu na bara nene na miario nginya yari miritu muno na cio ciari nditu muno no ni ndakira ndarora nyonaga atiriri aciari ucio mari na bata na ithui tondu ni muciari ucio ni agutumire wicirie an extra mile riu thaici kiria tureka ri ciana nyingire ona ticitiwe gwiciria ona mwana ndangitwira itua ona mwana ndangimenya ukoraga no utige mwana nyumba na gatambaya gaka hari ugatigire no ho gugakora tondu mwana ucio hakiri ciake cie dormant tondu tweciririe atiriri tu investire ciana tugicenjia wiria invest in your child tugiciria tu investire ciana riu tuma investire twiciragia gukira tene muthoni utengere ukarute wira nigetha ure buroti niguo wake nigetha ciana ciaku itiganeke atia itikanathinike ukariganirwo ati hari kindu kingi utanekira ndona instill values nima hau fio thiini wa mwana ucio na huti hau kidogo ri nikio andu aya tungiuga mari gweta aingi ni andu makiri o kanyamu kao ugakora aciari acio ri na ingi ni tukimoi politicians very popular mehera the moment tu mathikwo automatically kirekero magarire unfortunately ni bara ku mismanage indo ici ciatigwo ni aciari ici matigirwo na makahitania rumena rukaingira muno tondu mundu ucio ndari hindi a investire thiini wa mwana a investire mwana tondu hari kaundu thomithagia ciari aria mari biacara-ini kana andu aria mandikitwo mawira njugaga mwana waku ni amenya uria wikaga kana karia gaku ni goke haha studio ona ni gaikare haria kone ni kiureka akorwo ni biacara wi nayo mande meguku niguo muthoni reke oke hau one ni kiwikaga na amenye ati mbeca icio mutwaraga nacio out citiumaga thi nigetha karia kena interest ri kambiriria kumidevelopera o haho uguo ni riria ndarutaga biacara tondu ndutite biacara miaka mingi ri ndire ndatiga mwana wakwa na thutha na ni nie ne kurutwo ndarutirwo ni mami tondu ni ndirikanaga ndi class 2 twathiana thoko gathoko getagwo muiga akanjigira tukarati hau na mboga iria citari makonia-ini ri ni ndatigagwo ngiendia nake riu agagithii kwendia iria cie makonia-ini urekagiriria biacara ukarikiria biacara koguo ri na ni nyonaga undu ucio ri ni wandeithirie ona riria ndathomire ageithike muno hari ari wa bata muno ndamuona ni njui ni akirite handu ni agatwirorera nigetha akiigue ona mena baba witu riu ni kirerirwo guo koguo nani ni ndokire ona ndacokire kuria rais thutha ati njikaga uria mamiekaga tondu twana twakwa ri twathiana tuo wira-ini ndirikana handu ndaigite kamukawa haria 44 na kairitu gakwa getagwo Rose na kageithike muno ni njona ko ni karatwirorera kasalimike sana kagithie cukuru twakagera thaa 10 tugathie nako koguo ni haha ngutharukitie ngwaci ri hena ngwaci theruku na nduma na ndiraruga mandathi na hari mwanake urandugira cabaci we nake haria ni kwendia ni andeithagiriria rucini gukiamba kwenderia andu ngwaci na nduma kaira athiete kirathi na riu thaici aingi magi koguo marona tari mwana uturaherithia ona andu aingi riria ndarutaga wira ucio ri aingi muno ni matindaga makinegenera makinjiraga ni herithagia mwana na riria arikia kwendio guo ri binasaraga ko kirathi koguo ndari hindi ari acererwo ni guthie kirathi ni kumuhe ciringi riu toni agithukumire riu ndekuheo ciringi tondu ni kumufundithia uramufundithia na nigetha ciringi ino niyo yatiriri niwe iririhira cukuru ni na thino yayo na ciringi ino niwe iritwara out ithuĩ twigaga nao mbeca
twambagĩrĩria ku plan holiday o holiday cukuru yahingwo no nginya tũngĩathire handũ no holiday no yabangagwo nũ nĩo twoguo rĩ tuikare ithĩ mũrenda gũgathiĩ kũ mũrenda gũgathiĩ mũrenda gũkarĩa kĩ kana gwĩka atĩa o muthenya ri turigaga mbeca cigana tondu ni biashara turaruta koguo niwe waigaga mbeca icio na kuma hindi iyo ni nyonaga nginya tha ici ni arikite form 4 ni akuingira next year cukuru na arikia form 4 aumire agithi akinjira mam hari kaundu ndona ndeciria gwika ni ndirona andu makiendia thimu cia M-Kopa na ni ndirabatara o kibande arikia form 4 haya ndio rekitete form na ndirona wekaire kanini na muiritu munene orekitie form 4 ukuingira university next year March akiambiriria kwifundithia biashara kairaingirite cukuru tondu uguo no ndu turi aririria ringi muthoni njiraga aciari mwana waku arikia cukuru tiga kumutengeria university na college tondu wa muruta haho mutwarite college aingi matirarikia na aingi ona marathie magakorwo na maundu moru muno no amba gukorwo na this exposure ya muturire one muturire uri ohana na mbere ya umutwarite gwika career yake mufundithie kothi ya moko nigetha akorwo na kaundu kairetu gaka kerutete wira wa beauty niko gatugemagia niko kari wira muthako akoragwo haria Ruiru kaira kaingire cukuru akaingira university ri nigagakorwo na tumacini twako koguo kuu riria agatari cukuru ri gagakorwo gakigemia andu gakona ciringi ciake 10 koguo mwana ucio ri ni agitengerania na mbaba ne madagetegerania tondu ni hari na kaundu arei ni kuri handu wa humuka tondu wa university tondu ni uri humuka tondu riri we urahangania na bithi na maratathi maria arenda ku print na maundu maingi no we ni hari kiratu aronire arabatara kugura ni hari kamufuto aronire arabatara kugura na ihinda riria aragwitia ri we nawe ni utindikitwo ni maundu mangi ndungihota koguo ukamufundithia gukorwo responsible koguo ni njira ya muciari atiriri ona kana mwana athie gwika medicine mufundithie gwika kaundu kana moko make ni turafundithirio ni covid maundu maingi muno tondu andu aingi ni gwagithukire uria gwaguthukire no mundu wothe wari na kaundu angiikira na moko ri andu acio matiahotire tondu niho mahotire kugia na maundu ma gwika koguo yo ni topic turi aririria muthenya ungi ino rahutia mundu wothe aratwirorera ona kinya nie mwiciririe na muonere wa maundu na makiria ni ndaigua kinya hena tundu tuingi muno tuthaka twa haha aciari mehikaga muno mwana akirikia ku Rutari ni mabukeirwo aria mararikia form 4 ni mabukeirwo ona ndungigia na ihinda na ciana ici nyingi ri cirathoma boarding schools koguo okari mwana ucio ndumuwi by the way tondu mwana uyu wikaraga nake ihinda riria rinini muno ihinda riria rikia cukuru ri ona ndunagia na ihinda ria kumumenya na kumuteithiriria kuruga stage iyo engi ya muturire tondu riu ni uma kirathi-ini kia wana muiritu ucio ona angihika ndungimuria kiuria mwanake ucio ona angihikania ndungimuria kiuria tondu ni akinya miaka yake 14 na 19 ena miaka 2022 koguo mauma ri ugathie mutwarite university kana mutwarite college ti oru no ni atiriri ningi ni athia kweherera wa mutwara hostel koguo ndonage ihinda ria kumenya atiriri kamundu gaka kagimari riu kana gaka karaumire kana karatuika kamundu kagimari kahana atia ngokite gatuikite ki challenge ino ya haha ri kangihota kumiruga atia ndungihota kumenya challenge iria mwana waku aragerera ya muturire utangikarania nake tondu uria tungikarania muthoni noguo tukumenyana noguo tukumenyanira koguo ni waikara nake hindi ino hindi arathie gakothi kau ka moko ni arokira rucini gatigikira okagwo tene ni aratiga thambi indo agathondeka nyumba ni ukurora wone na muiritu uyu okagira thaa 4 kana okagira thaa 3 tondu aringira kirathi thaa 4 ndatigaga thambi indo ndatigaga arorire okagira ihenya athiete bafu ekete atia aumite niho kuria rice mwanake uyu na ndethambaga ukamenya kumbe mwana wakwa ni ambiririe kunywa bangi mwana wakwa hari kindu arahuthira tondu mwana uyu akoretwo nja kuma kuri we ihinda irire riu ukahota kumubangira kumutara na kumwariria mundu akinyia miaka ino ri guthiagona muiritu akinya haha ri ni anjiriria kwihariria ona agithomaga uhoro wa kuhika
muiretu atuika mutumiari agereire guikara ndeto icio mutingiraririe nake riria arari secondary no riu thaici agithi kuingira college nicio wagereire kumwira mau nimo maundu maria mwagirire gukorwo mukiaraniria tondu akirikia miaka yake na kana ĩtano university akirikia miaka 2 college arikia aria mathia short courses icio cia miaka 2 akiuma ri aguthukuma mwaka umwe aria mekugeria muno kuma hau mucii angi marahikaniria me cukuru nima na tondu ni ahika ri ne cukuru ri ndagagithambia gikombe ndagakiara uriri ndagagiukira tene mwana ucio akanjiriria mathina ma mucii ma kihiko ni tondu ni hagire muthingi wa guikarania koguo ndwamwarire foundation ya tiriri riu ni watiga gutuika kana ni woka haha niki wetereire kana niki ugucemania nakio mundu auma cukuru ri ambiriria kuingira college kana ambiriria guthukuma ri akiona matiguthie college agimeguthie mambiririe mabiacara agimaingire mawira-ini mundu auma haha ri wa ugiuka haha ri guthiaga ati muturire uyu niki ureterera gukora thiini wa muturire uyu utari rungu rwa mwarimu kuria college mwarimu ndatindanagira nawe ni uthie lecture room warikia ri waigwa nduguthie ni haku koguo ri agutaka muturire ucio atia naho haha ri nigetha muhote kubodi uri no nginya akorwo haria mbere ni mwanjiririe ona mwana uyu akorwo ni arathie secondary ona akorwo arathie boarding ainuka ni ugia na ihinda ria guikara nake riu tariu thaici ri aingi mari o muci marika na no holiday no ni nene thiko 75 kundu kuingi gutire na andu kuri na iretu a wira angi gutire na iretu a wira koguo mwana ucio ri riu ndiroragira plot ukona ciana itigirwo kuma kiroko nginya hwaini kuma mande nginya Saturday na no wega no nginya tuthukume na no nginya twethe mbeca tondu ciana ici nacio igicoka cukuru ri demand yayo ni nene no ni faida iriku ya guthomithia mwana ariki form 4 na kauma atari mundu tondu riu angikorwo ni ambiriirie kuhuthira ndawa kana ni ambiriirie kuhuthira bangi ari cukuru ri akirikia cukuru ri agukoya addict thengio tuthiete wega muno riu ndiratũingĩria haria riu turenda ciana ire mĩciĩ-inĩ thaici ri ni kuri indicator iria cia kuonania na nijo ni gututara tondu ni ndiretwo muno woka ni kuhutia ni atia muciari abatie gwika identify mwana wake ni ahutanitie na drugs na ndirakena muno tondu twanakorwo na mutarani ungi wigie riu ndawa cia kurevia akoragwo na facility gwitwo safe care ucio riu ni rehab ari nayo anjirire research ironania ciana ici nini ri irahuthira nyamu ici cietagwo prescribed medicine icio nicio marahuthira riu ta drug haria aciari aya mara identify ciana riu tondu ire mĩciĩ ri mabatie gwika atia twina topic ni nene ni njue ni very wide tondu harario na kiuria kingi no twina ndagika ta 40 ingi harario na kiuria kingi kia ciana iria cirareo ni aciari aria pattern parents and drunkards riu ndio tukuingira tukwambia hatondu ndona ni very wide ni very wide ni ndiri cikoragwo inene muno tondu wa mbere drugs ri ciana cingiraga thiini wa ndawa niki hau niho twambagiriria niki gitumaga cingire thiini wa ndawa Kenya availability ya ndawa ni nene muno in fact itha icio ngienda bangi ndungikimiaga ndawa cia Panadol ni ugukiaga nduka-ini na mwana ena right ya gwithi kugura Panadol tondu ni akuga niki ni muciari ukimutumire agire Panadol cia 10 angi ni marahuthira ndawa icio cia pressure tondu guka ni huthagira ndawa ya pressure agagithie nduka-ini agakiruga ndatumwo ni guka koguo kwina availability ona drugs ici nginya hard drugs readily available koguo kiu ni kindu kimwe gitumaga na njohi riu thiko ici ndikirugagwo nginya mĩciĩ pio na riu ndawa iria na tukamatwarira fridge ramwe na exactly akoro gwaku gutirarugwo ri gwaku ni uigite nyumba fridge tondu riu ni twagitwikire severity tondu ndirenda gukorwo nja ri ndirenda kunywira o nyumba na no wega tondu o mundu na lifestyle yake iria agicaguraga koguo ciana irahuthira drugs tondu ciina availability okorwo we gwaku gutiriri kwa murata waku ni kuri koguo ciana ici riria ire interrelate ri ni cirika atia ni cirihuthira drugs undu ucio ungi ni tondu riri aciari ingi ni marahuthira drugs akorwo gwaku gutiranyuo thigara ni kuranyuo njohi
angĩ nĩ bangi, angĩ kwĩna mbaki, koguo ona angĩ nĩ marahũthĩra hard drugs. Koguo ciana ciĩna njĩra nene mũno ya ku access dawa. Okorwo we mũciari ũrĩa ũtarĩ kũrĩ ũngĩ wĩ nayo ũkũrehe cukuru. Ningĩ tũkĩremwo nĩ kũmenya nĩkĩ ciana citũ cithomaga, cithomithagia atĩa, ciroragĩra kĩ, cionaga kĩ, tũtirĩ na time ya gũthomithia ciana. Na rĩrĩa ndĩraroraga ũhoro wa mũciari na mwana rĩ, ndĩronire rũrĩrĩ nene mũno Ngai ahete mũciari rĩ nĩ gũtuĩka mwarimũ. Wow. Okay. Tondũ ngĩthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, thĩinĩ wa Proverbs, thĩinĩ wa Psalms kiugaga fundithia mwana waku, fundithia mwana waku, fundithia mwana waku mĩthiĩrĩre yagĩrĩire na angĩgakora ndageka atĩa, ndakoima thĩinĩ wayo. Koguo tũkĩaga gũtuĩka arutani arĩa twagĩrĩire a ciana. Koguo mũrutani namba ĩmwe nĩ mũciari. Mũrutani namba ĩmwe nĩ mũciari, na mũciari angĩaga gũtuĩka mũrutani, mwana ũcio akũgĩa na arutani aingĩ. Ũngĩkorwo nduonaga ndagĩka 10 cia mwana waku, mũkarangia mũkaranĩria, ũkaigua mwana rĩ, by the way, ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩmenya angĩkorwo nĩ ũhotaga ku-relate kana ku-bond na mwana waku rĩ, nĩ na ihenya mũno kũmenya nĩ arenda kũhũthĩra drugs kana nĩ arahũthĩra. Tondũ ona andũ arĩa nginya andũ agima mũndũ hũthagĩra bangi rĩ, akiraga akĩaragia ndeto cia bangi. Na ng'ania thikũ ici nĩ aragucia bangi mũno. Ndangĩikara atagwetete kĩ? Bangi. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ndagucĩtie bangi rĩ, nĩ areciria no ahũthĩre. Kiugo kĩu kĩrĩ kanua-inĩ gake mũno. Tondũ nĩ areyũria atĩrĩ ng'ania ti ndakĩgucia bangi nĩkĩ, no nani no nyende kũmenya agucagia nĩkĩ. Koguo mwana rĩ, rĩrĩa mwĩ nake rĩ, kũrĩ ndeto iria rĩkũheaga. Mam, unajua kuna mavijana wa klasi yetu walikuja sijui na nini, ukamenya. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũkamwĩra, ũkamwarĩria, ũkamwĩra dawa nĩkĩ na dawa ti njega kũhũthĩra nĩkĩ, ũgakorwo information ĩrĩ oya ya mbere oya kũrĩ. Tondũ information nyingĩ ciana iroya kuma na nja. Na mwana rĩ nĩ ta ibuku rĩtakoragwo rĩandĩkĩtwo kĩndũ. Ibuku rĩrĩ rĩakwa rĩ, haha ndiandĩkĩte kĩndũ. Koguo no kĩrĩa ingĩenda gwĩkĩra haha nĩkĩo gĩgũikara haha. Koguo mwarimũ ũrĩa ũkũbundithia mwana waku rĩ, kĩrĩa egwĩkĩra gĩkĩa mbere rĩ nĩkĩo gĩkũnyita. Na nĩkĩo wonaga mwana nĩ aiguĩte mwarimũ kũrĩ mũciari. Tondũ mũciari ndatuĩkire mwarimũ. Mwana no akwĩre 3+2 nĩ 6. No we nĩ ũramenya nĩ 5. No tondũ mwarimũ amwĩrire nĩ 6. Egũikara 6. Tondũ mũciari wari mwarimũ wake. No nakuo maũndũ ma mũtũrĩre rĩ, mwarimũ wa mbere niwe ta mũciari. Na wagĩrĩire gũkũra na mwana kuma harĩa mũnini. Njugaga ti mahinda tũtakoragwo namo. Tondũ andũ aingĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, pastor, no amenya ciana ici nĩ irenda mũtu, nĩ irenda nguo, nĩ irenda maũndũ macio mothe. No mũthoni neighbor yaku gĩcagi angĩhurũka ũmũthĩ, no ũgathiĩ mathiko. No wage gũthiĩ mũcemanio wa mwana waku cukuru. Atĩ ndũnona ihinda, ũrarĩ busy. No gwakuo gĩcagi. Ona ndirakĩonire hĩndĩ kũrarĩ na mĩcemanio ya kũhinga thukuru, kona ndaiguire kinya kĩeha mwarimũ gĩte o mũciari arũgame thutha wa kana gake. Ũkona makũrĩ twana tũrarora thutha, ũkaigua ihoru. Tondũ rĩrĩ mwana waku rĩ nĩkĩ? Mwana waku nĩ your property. O ũrĩa ngari yaku ũmĩmenyagĩrĩra, o ũrĩa ũmenyagĩrĩra taito ya mũgũnda waku kana kabiacara karĩa ũrutaga, ũguo nĩguo mwana waku ahana. No rĩu mwana nĩ twamwehererie harĩ property. Ũcio no ũmwethere mahinda mangĩ. Ningĩ rĩ, kwĩna mũirĩtu wa wĩra ende kũmwĩkithia homework. We ona ndũrĩ warora mabuku ma mwana waku ekaga atĩa. Tũrareheirwo CBC nĩgetha thirikari ĩrageria kuona kana nĩ gũkĩrehe aciari hakuhĩ na ciana. Tondũ gĩthomo gĩkĩ gĩthomagwo nĩ mũciari na mwana. No rĩu kĩrathomwo nĩ mwana na computer. Na thimũ. Na thimũ. Na andũ a cyber. Na cyber. Tondũ ndũngĩoneka ndagĩka ya kũmũrorera wĩra ũcio. Akwĩra atĩrĩrĩ, mam twĩrirwo tũrore ng'ombe. We ng'ombe ũrauga ng'ombe, ũkamwĩra atĩ twĩrirwo tũ download
ukamunengera thimu aciari ingi tha ici mĩciĩ mĩingĩ rĩu nĩ ngure smartphone tondu wa wĩra wa CBC no mundu uria wa investite horo ucio ri ndendaga umugurire mwana umuigire endaga muhuthagire yaku nigetha mukuhaniririe mukuhaniririe na mwana ucio riria ndirerirwo horo wa ndireciria horo wa ukandiroriria kairitu gakwa atiriri niki ciana ciendaga marari na kangi kau niko karambire kunjira ciana ciendaga kwendwo na guthikiririo na kiugo kingi gitagwo attention o uria wi mundu wendaga attention ungikona muthuri ka muratari akorwe busy muno ri ni uiguaga hari kindu gitariho ona mwana uguo noguo endaga ni twasiumaga tukona ni kana ta feelings itari ira develop mwana a developaga feelings kuma riria wa muciarire ungirora kana gakionga ri ungikorwo wi murakaru ri mwana ucio ndetikagira kuonga ungikorwo wina kieha ni wonaga kana kau karonga tondu meciria maku matiri hariwe no kana kau riria urakongithio kenete ri kakonga gaikagia maguru tondu mwana onaga facial expression akororaga akona koguo mukoranagia na mwana ucio kuma munini kana kau agikorwo ithingira nyumba oka gakoya gaikie iguru getagirira muno thairie ithe aringira no agikorwo ithe ingiraga nyumba akaringithia murango akambiriria inegene mwana ucio aingira kana mathaa maria ithe akuhagiriria kuingira mwana ucio ambagiriria kurira na ni mwana utoi kwaria na ni mwana ringi ona ndari arambiriria kuria tondu condition iria iho no angikorwo muthuri waku oka oyaga kana gake agakaikia iguru akakanyita magakorwo makiririte nako oria karakura riu riria gagakorwo gagikuruma kana gagithie kaigwa murango wahingurwo ri ciana ri mundu ri akoragwe condition na thuita ngui matigaithie guikia ciana iguru ni ngerekano irahendwo fansaito mwana ndagathie guikia iguru no ndio kumakuhiria uhoro wa kuririte uria mona kana no uko ingiraga ugakoya gaikia iguru kana ukaingira ugakoya ugakanyita kana ona kanyititwo gakariria ni waririte na mwana ucio na ni ambiriria kumenya we umwe wa family tondu muthuri no ariritire na mwana na actions tondu mutumia akitindaga nake ni ariritaga na mwana wake na kumuongithia niwe wake mukuire mieri kenda no muthuri no kinya eyethere wendo wa mwana wake na kuhura tumia ni maririta na kuhura na kinya kuhura tondu no mwana ekaga uguo muthoni mami niwe mundu uri kuhura muno na niwe utangimena tondu akuhuraga na agukwira atiriri nawe ndakwira ndukuria guku no ni agwika atia ni ukuheirio twagukuhe irio koguo mwana ucio ri ona huta atengera akauga atiriri mami ndi muhuti akaheo irio ona ndakuririkana ni akwirĩtwo atia ni akwirĩtwo ndekuria no muthuri ri no nginya aririte na actions athiaga agoka na kamuthugwiti kana agoka na kindu na agatigirira niwe wanengera kana koguo gakambiriria kumukuhiriria na mundu uria uriritaga muthuri uriritaga na kana gake riri gaka stage ino ya kuthie utembea tumiaka kuma mwaka miaka 2 miaka 3 uguo thacia baba cia kinyari aigua murango wa higuru akaruga ona ni wonaga na mwana ucio matarona ni agukomete hau giti-ini no aigua murango wa higuru ri akaruga kurora kana ni ndaruoka tondu ni oida ni oka na kindu na ni aramenya oka ri ni meguthaka game ni meguthaka chess hau uguo koguo hari oka relationship andu aingi ni mariritaga na twana twitu nini no mwana akinya miaka ino ya kuma miaka 5 6 7 hari andu aingi makatiga kuririte na mwana tondu riu wonekaga ni aneneha na kana gaka ni gasumbua tondu ni very inquisitive moragia ciuria nyingi muno na ni aroka ni akurugireire ni ekire tondu ni miaka-ini iria ethiini wayo na niho mendaga ku discover koguo ni okire ni ukorire thimu iria uratigite irari thukuri ni rutanirio yothe ni arutanirie kindu kingi ni ekire undu ungi
tondu hau niho me discover-gira in fact hau niho kumenya mwana waku ni miaka ine igana kuma miaka 5 guthie na mbere uguo riu niho riu ka hyper aggressive kau gakoragwo ni araruga ni arenda gukwariria ndarenda mutigane mendaga gukorwo makirirate tondu nao magikinya miaka 11 miaka 12 ri mwana ucio ambagiria gukuhereria akakuwithdraw-ira ni ambiriria kwiyona ngari ti mwana changes cia mwiri ni ciambiriria gwika atia riu haha niho wewe niwe ukumwetha we niwe ugwetha ndugu ya mwana waku riria wa discover uguo ri ukambiriria kumwariria ukamwira changes ici ciukaga mundu aiguaga uka understand the moods yes wahota kuelewa mood icio cia mwana ri ukahota ku relate nake koguo andu aingi mariritaga tweto nini tondu gatire na maundu maingi no riu haha kana ne hakagia na maundu maingi na ciuria nyingi ri na kana kau ni karenda gukuhe ndeto ciothe iria mathomire cukuru uria mwarimu augire uria kae kau kangi kaugire no uria nginya mundu uria macemanirie nake bara ugire nginya uria akonde mundu agwite na baithikiri bara no umenye wewe muno ye na ni matondo ni moka magakwira maundu mothe no ukona agutakire akuheire nginya ukamwira thie na kuu thie ukari ndukiraga no ciana ihana atumia tondu atumia ni mendete guthikiririo na ungira muthuri waku ungiambiriria kumwariria guthikiriria kana wone ndarakuhe attention ile uigua uru koguo guo noguo mwana hana mwana ndaguthikiririo maundu mangi by the way ona nduiguaga ni kiarauga no ni uramuonia mwe hamwe ni uramuhe ndaika ciganona mukaria kuhe maundu maingi ugacoka kamwira atiriri baba riu ni ndaria gwika atia ria gugithamba na mamu akiri munogu uriu ndeto icio ngi nitukaria rucio riu uthii withambe thiure he ibuku nyone kana ni wikire homework mugakira riu ndeto icio ciuma nyingi ri ni mwaci summarize na ndeto-ini ici nyingi ri ni ungihota kumenyera mwana waku kana ni aragerera through abuse kana hari undu acemanirie naguo tondu thikũ ici muthoni ciana irambiriria ku abuse nginya cire cia mieri nginya cire cia miaka na niki uguruki ucio tono ndibitirio gura umaku tondu wewe ciana ine muno no unjire niki kurathi na mbere nie nyonaga no mwiciririe wa andu na frustration iria ci thiine wa muturire riu na andu magikorwo matare na umundu muno na andu makienda revenge topic ile ya mbere nyamba guthomithia andu ona mundu wothe akoni empowerment kana ki thomithagia andu horo wa forgiveness uhoro wa kuohanira tondu muthoni no urekirie no urekererie maundu maingi muno nigetha uthie na mbere ona korwo tuturaga ni past kana ni maundu maria twanekwo na ni andu kana ona maria twekagwo ni andu tha ici ri ndungitura koguo ri angikorwo muthuri ni marahitanirie na mutumia ringi muthuri ni aramenyire mutumia wake ni araumire nja ya kihiko na ni araigua ruo rurene muno na ndarenda kumutiga koguo kaigwa mundu arerihirie na mwana ungine neighbor ungine relative tondu kwanza uhoro uyu wa abuse muno nduroka na outsiders riu tiriria tugaga ati uracemanirie na mundu na kuara akuripa kana uraiguire kana karanyitirwo na kuu mututu-ini riu thiku ici manyitagirwo mucii tondu ni andu aria makuhaniriirie muno atiriri uhoro wigie kiria itagwo atia kuhahama guku gwa ciana nyingi irahahamwo ni within relatives andu aria moe yani gicunji kinene ri ti stranger tatene witene waigua hindi ya twakuraga ithu waigua ni kimundu kirokire na mukamakio muno mukiuma cukuru mutigathie mugeca riu tha ici ri irio hau hanyunja mogwati mario kuu muci mogwati me muci muno na nikio njaragia macukuru-ini uhoro wa gender based violence nigetha tondu nduria tungihota guteithia ciana ni gucimenyithia na tondu muci gutikumenyithanio ri na riu igakorwo njuru muno tondu gutiri kwaria uhoro wigie muci ndwaragio andu aingi matiaragia tondu riu mutumia arauga riu ndakiuga ri riu uyu ni muthuri wahikirie ndina twana tutu twiri na tondu ni hahama gakari ndauga ri ici ingiri ngucitwara ku niguo ona kauga nguoneka ndifiria koguo uyu ri ukamuruta igongona angiruo na to acio yani incest niyo nyingi muno na andu aya turiritaga nao awitaga ciana ri
ni ngirera twana twakwa brotiri ni ndatubundithĩtie andũ othe matitagwo anko na andũ othe matitagwo anti tondu rĩu society ĩrĩa tũthĩ wayo ũguo nĩguo tũragerera o mũndũ wothe wacemania nake na kana gaku mwĩra ati salimia anti anti ũrĩ akamwĩka ũru kana akamũiya rĩ ona gũtirĩ mũndũ ũkamũteithia tondu akauga akagaithĩtie sasa poa anti sasa poa anko auga poa anko rĩ akanyite guoko mathiĩ nako andũ acio mauma hau ũguo nĩ marĩ ũndũ mangĩcirĩirie aca mareciria nĩ ũkinya mama we tondu nĩ moneka hena relationship na hau niho thina uroka tondu o haria tugire tutira board tutirahota kuhera ciana limitation tota riri tota kiugo giki ndia ihiko-ini kiugo giki ndia giatwikire na sweetheart darling how are you my darling mundu wothe darling onekiaga meaning riu yo ni agire meaning tondu gutire mundu tangita uguo gutire mundu ona riu na mutingiharanira na mundu ati aronire wandikirwo SD tondu andu othe nima matwikire ni giatwikire commonized riu nario auntie na uncle ri niguo ri commonized thiini wa ciana na hau ni ugwati munene muno tondu mwana ucio angigerera thina ri mundu ucio uncle kana auntie ri etwika ni mundu ungihokwo no ngihokeka koguo riria wera kana gaku ni auntie ri ni amwihoka tondu uyu ni auntie murata wa mama uyu ni uncle murata wa mama na riu thiku ici umenye akorwo ti incest ginya atumia ni marakihaha mairitu ginya anake ni marahaha manake toriu turakorereria ni undu wa uhuthiri muno wa dawa ugakora mwanake ni arahaha matu brother twake turia tunini mwanake ringi wi secondary kana wi college tondu athire college kana secondary agithoma maundu ma homosexuality agikorwo akigira drugs makigira ni group-ini icio koguo riu ugiciria ati kamwana gatiri ugwati-ini reke ugwati-ini uria munene tondu ni kamwana kanini na ni kahahamirwo ni uyu murwanyina munene kana mama we kana anybody kana ucio relative kana neighbor maikaranagia nake tene twatwaranaga ciana gicagi igaikara gwa cucu na igakorwo cikarite wega muno riu uratwara mwana gicagi twana tuingi tugigitwika counseling tugitwarira kwiraga ndathire gicagi mayanko ucio brother ya mami niwe wanyitire kia hinya koguo mwana ucio agutura akirite na kiria gitumaga gukira guku kuonekeri no haria tugire tondu tutinarikia stages na ciana citu tondu watua mwana waku murata gutire kaundu atagakwira na watua mwana waku murata ni urihotaga kuona na niki umuthi kama wakirite uguo ai gukira guku ti gwa kawaida mwana uyu tondu mwana angigia na threat kana trauma nego cenjagia immediately aiko ni mwana uraragia muno agatiga kwaria muno akakora ni areikaria muno aiko ni mwana uraria ukakora ndararia wega mwana urendete kuruta tuwira ukoria mundu ucio arenda gukoma yani kana akambiriria guko aggressive ukakora ena fujo nyingi muno ginya aririo ni kana kangi magithaka kaguthu ukona reaction iria mwana ucio react nayo na tugaga atiriri wona kuri reactions ungiona mwana akireact handu ha kumuhura wende kumenya kihumo gia thina ucio ni kiriku kuri aciari maguthukaga muno iboko-ini niki giatuma kuri undu mwana angigutha mwana uri ungi handu ha kumuringa wambe umurore uriguo umenye niki giatuma muguthi uguo tondu ringi ona ti mwana urari wa haro na ni ambiriria haro tondu hari kaundu aragereira kana handu arenda arageria kuruta ungiremwo ni kwaria ri ruo ri ni ku project uruonoragiria handu haingi na andu aria moi projection muno ni ukini atumia mutumia angikorwo e murakaru kana hitanitie na muthuri wake kana anybody umenye ginya nyau ginya sai wiriko ginya everybody na ginya ciana riu ri koguo ri iyo niyo nature ya mundu ciana ri mwana ucio agikonde kwaria ri ni aku project undu-ini ungi ringi ni gukira muno kwiikaria kana ringi gutwika kugia fujo ciana nyingi iria abuse drugs itari cie cukuru ri ungifuatirira turugano twao ri niki kia mutwariririe ukaigwa ni abuse agi ona matira abuse of physically mara abuse na miario tondu na waciari matwika frustrated
nĩ twaremirwo nĩ kũcunga kwaria mũno tutijungaga nĩ cararuku ũkwĩra mwana ona ndarĩ hakiri ndeciragia maũndũ maingĩ ciana iria tũrarera thaa ici rĩ tita ithuĩ maũndũ macio tũtiguaga no rĩu thaa ici mwana wa mwĩra ndeciragia athiaga akĩciragia na nĩkĩ gĩatũma mami anjĩra ndiciragia agĩcira arĩ raithi kũrwo nĩkĩ ũteciragia nĩkĩ Penina ũteciragia nĩkĩ ũtangĩhũthĩra hakiri ciaku no ũngĩrora rĩ kũrĩ andũ aingĩ ma-affectirwo nĩ maũndũ macio ũgakora andũ acio self esteem yao nĩ yathire thĩ mũno mũndũ ũcio ndahotaga gwĩka ũndũ ona angĩka ũndũ rĩ ndamenyaga kana nĩeka wega kana nĩeka ũndũ ona ũngĩra mwana ũmenyerete kũguthũkagĩrwo mũno na kũnegenio agĩka maũndũ mothe rĩ hĩndĩ ciothe ndakoragwo confidence ona andũ angĩ turutaga wĩra na ũgakora ndarĩ na confidence tondũ nĩ amenyerire ndoĩ wega na ndoĩ nĩ atĩ haha ũmũthĩ ndeka ũũ ndĩrerirwo nĩ wega rũciũ ndeka ũũ rĩ ndĩrerirwo ti wega koguo mwana ũcio ndangĩkorwo na confidence koguo ndangĩhota kwĩ-express na ndangĩhota kwĩitũrũra mahinda nĩ makoragwo kuo mahinda mũndũ nĩ gũthondeka athondekaga mahinda ũrĩa ũthondekaga mahinda ma gũthiĩ ũthoni wa mũrata waku magũthiĩ ũhiki magũthiĩ mathiko noguo ũngĩhota gũthondeka mahinda ma ciana ciaku ũbange mathaa maku nyingagĩra wĩra thaa cigana ũna nyumagĩra thaa cigana ũna mathaa maya nĩ mongoragwo day free koguo ũkamenya haha rĩ nĩ hangũhe ciana ciakwa nĩ mahinda maigana ngũhe ciana ciakwa tondũ ũngĩthiĩ ũgĩkoraga hamwe na ciana ciaku gũtirĩ hĩndĩ mwana ũcio agakorwo thĩna-inĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Psalms 133 mũhari we mweri kiugaga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wĩ gĩkeno atĩa andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte koguo nĩ ũndũ ũkenagia Ngai na nĩgetha kũgĩe na kũiguana rĩ no nginya gũkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũkoragwo na ihinda rĩa family ihinda rĩtagwo family time mũgakoragwo nĩ mũrĩ mahinda mũraikara thĩ ũkaria na ciana ciaku ona rĩngĩ ona ti kwaria kũmathikĩrĩria niĩ nĩ njikaraga ngona rĩu ngakĩheo story cia cukuru ũyũ akauga ũũ ũngĩ akaruta frustration ciake ciothe rĩu ũkamenya mũgakĩgĩa na ihinda rĩu mũikaraga thĩ mũkaranĩria ona presence yaku ona ti kwaria ndũraria no nĩo ũrathikĩrĩria ũrĩa mararia ona ndũrĩ na thimũ yaku mũthoni ona ti TV ũrona nacio thimũ rĩ ituĩkĩte na TV ũrona tondũ rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ mami bedroom na thimũ baba nĩ mũbira arona kana nĩ news arona rĩrĩa baba arona news wathiĩ mwana athi kũmwarĩria nĩ kũmũkũma we nĩkĩ ũreka haha hehera ndĩrona nĩ ndĩrona nĩ habari ndĩrona akĩrĩkia kuona habari onaga mũbira akĩrĩkia ũguo rĩ toro agathiĩ toro nake mũtumia rĩ ndakĩrĩ o TikTok na YouTube na maũndũ marĩa mangĩ mothe areka thimũ-inĩ na rĩ auma riko na maũndũ make na angĩona mũndũ ona ndararuga tondũ akĩrĩ na mũruti wa wĩra no gũtirĩ hinda rĩkoragwo hau rĩa ciana ndonire ga clip kangĩ gathiaga mitandao-inĩ ngĩtheka mũno atĩ mũndũ agũthiĩ swimming na ciana matiagĩthiĩ outing na ciana mũthuri aikairio harĩa na cuba ya njohi mũtumia nake ae haha swimming pool atoboketie magũrũ maĩ-inĩ no eke twana tuga swim tugoka tukamũnyita makahũra kĩ akauga family time no gũtirĩ handũ hagĩire family time mathiĩ harĩa metha-inĩ kũrĩa rĩ makahũra kabica makapost family time no gũtirĩ handũ maswimire hamwe na ciana gũtirĩ handũ maikari hĩndĩ ĩyo makũrĩaga rĩ gũtiuma na story iria makũrĩaga matinathiĩ kwĩ engage to activities no mathire twatwara ciana out ciana igacuhe igaswim nowe hatirĩ time ĩyo hatirĩ na kubond mutina kuhanĩrĩria kũrĩ kũingĩra kũrĩ gũkorwo hamwe na kũrĩ kubond kũrĩ gũkorwo hamwe na kũrĩ gũkuhanĩrĩria atĩ mwana ũcio nĩ mũkuhanĩrĩirie no ũkire ũguo thikĩrĩrie ndeto iria mararia ũcithikĩrĩrie rĩa mũico ũrĩ ũmorie kiugo na maheni maingĩ makao social media family time na hatirĩ family time ikoragwo ho mũthoni tondũ nĩ kuonia nĩ society andũ aingĩ thikũ ici matitũraga nĩ ũndũ waku matũraga nĩ ũndũ wa ciangĩ nĩgetha andũ mone ũrĩa ũraikara na ũrĩa ũratũra koguo we ũmakagio nĩ andũ ũrĩa marauga no ti we na thĩinĩ wa nyũmba yaku inbuilt rĩu ndĩũragia atĩrĩrĩ
rika rĩrĩ ritũ twakũrarĩ tũgekaga atia Yes. tukaroragwo nu tondu ithuĩ nĩ tuthiaga kũrora aciari aitũ tondu nĩ matũrerire matuonetie ithuĩ tũrĩ ao. Yes. Regardless ya maũndũ marĩa mothe rĩ na ũrĩa kwarĩ na frustration rĩ aciari acio nĩ matuonetie twĩ ciana ciao na no matũthikagia in one way or the other. Njĩra ciao cia communication no cikorwo ciarĩ nditũ no nĩ makoragwo ho. Nĩ wamenyaga nĩ ũrĩ baba na nĩ wamenyaga nĩ ũrĩ mami. Ta rĩu ithuĩ nĩ tuoĩ mũno nĩ tũrĩ baba. Tondu baba witũ nĩ aragia na tiga kũrĩ ithuĩ nginya gwĩ society nĩ kwekaine ndũngĩhutia ciana cia mbugua na rĩu ithuĩ twareretwo tũrĩ airĩtu atatũ. My brother aciarirwo thutha na airĩtu acio nĩ marĩ na hinya tondu baba nĩ atwĩkĩrĩte hinya na nĩ atuonagia mũtigetigĩre koguo nĩ tuoĩ nĩ tũrĩ bodyguard. Wow. Mũciari rĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ part ya mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Ona regardless ya maũndũ mau mangĩ mothe rĩ no nĩ wamenyaga nĩ ũrĩ na security. No nginya mwana waku akona assurance atĩ nĩ ndĩ mũndũ ingĩteng'era kũrĩ we, nĩ ndĩ mũndũ ingĩra ruo rwakwa na thĩna wakwa. Mwana angĩgwa rĩ aringwo rĩ oke akĩrĩraga rĩ ũmwe ũkũrigagwo ũgĩka atĩa ũngĩka atĩa mwana ũcio angĩthi kũrĩ we. My daughter we hetagwo Sarah rimwe nĩ twarĩ na wĩra twarĩ na bakery na nĩ twarugaga cai agĩũka akuĩte thamos no akinya mũrango-inĩ agĩciripa akĩgwa agwa rĩ ithuĩ na sister yake rĩ tũtiamũririe kana nĩ aringwo twamũririe atĩrĩrĩ manoraga thamos. Ũcio warĩ so devastating tondu rĩu acokire kwaria thu no kĩbundithia gĩthomo kĩnene mũno tondu ithuĩ hakiri citũ rĩ tuonire kĩbũyũ no tũtionire mwana atĩ tamenya mũtianjoire mwandigire hau. It was a good training. Na nĩ maniguo. Oh my God. Tondu guo nĩguo twĩkaga. Bio nacio tũcigĩte mbere mũno. Exactly. Mbeca nĩcio cikoragwo ciĩ mbere. No gũtirĩ kĩndũ ũngĩgĩini mũthoni ũngĩgĩa indo ciothe cia thĩinĩ no te ciana. Ũkorwo ndũrĩ na mwana. Andũ aingĩ arĩa mena mbeca nyingĩ rĩ na andũ aingĩ arĩa mena maũndũ maingĩ rĩ nĩo ciana ciao ciũrĩte nĩo ciũrĩire ndawa-inĩ. Mũndũ ũcio angĩrwo cenjanie mbeca icio na mwana wake no acicenjanie. Nĩ matũkoraga ũgakora mũndũ nĩ arakwe nĩ ũndũ ũrĩa wothe kĩndũ gĩothe kĩngĩhũthĩka nĩgetha mwana wakwa acoke mwana. Tondu nĩ harĩ handũ orĩire kaba mwana waku orage ũkiugaga nĩ ndageretie. Gĩũke Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ bundithia mwana njĩra iria ciagĩrĩire na ona akora nĩ agaciĩka atĩ ndakaciuma no na angĩgacitiga no agacicokera agacoka to nĩkĩo kĩhumo. Rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ twĩ naguo rĩ nĩkĩ mũthingi wa mwana waku nĩ ũrĩkũ? Tondu ithuĩ nĩ twarĩirwo mĩthingi nĩ aciari ti ya mbeca kana yake. Wa mbere nĩ twathiaga kanitha kana wathiaga Catholic kana wathiaga Idi kana wathiaga no nginya mũthoni ũngĩathire kanitha twabundithagio Sunday school ona maũndũ maingĩ marĩa tũkĩũĩ thaa ici kiugo kĩa Ngai rĩ twakĩmamenyeire na tũrwĩmbo ithuĩ twabundithagio na tũrwĩmbo Sunday school. Ũndũ ũcio ũkĩingĩra meciria-inĩ nĩguo ciana ciratorio nĩkĩ nĩ gwĩtiria makũmbĩ ma mũtũrĩre tondu matirĩ na mũthingi. Matigagwo mĩciĩ andũ magĩthiĩ kanitha. Andũ aingĩ mathiaga kanitha magatiga ciana mũciĩ. Arĩa angĩ rĩ mathikagĩrĩria kanitha yake aya mtandao. Mwana erĩtwo nĩ katuni. Ciana ciathiĩ kanitha rĩ aingĩ ona matithiaga Sunday school. Nĩ ũrĩ wathiĩ kanitha nyingĩ ũkahĩta kĩroko na ciana no gũthaka irathaka kũu nja. Thikũ icio na tũtuĩkĩte civilized na no wega. Kũrĩ na kĩrĩa games kwĩna mĩcuha ĩrathiĩ na mbere inyuĩ mũgĩthoma kanitha rĩ ciana iracuha harĩ ũguo. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ciana icio iracuha hau rĩ mwarimũ wa Sunday school hau nĩho agĩrĩire gũkorwo I swing like Jesus, I jump like Jesus, I slide like Jesus akĩbundithagio tũmaũndũ twa kiugo kĩa Ngai. Tondu nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku thaa ici wa marika maitũ ona angĩkorwo thĩna-inĩ no ahote kuuga ciugo igĩrĩ cia kũhoya. Tondu ona angĩkorwo mũthoni ugaga atĩ ingĩrire kana akoragwo kana ekaga atĩa no nĩ harĩ mũthingi.
ona ũngĩthiĩ ikarĩre gatĩ kwa ngoma ithirĩro ikarĩre hau harĩa gakanagira rĩ kũrĩ ciugo ngiuga cia kũrĩ ciugo ũngĩririkana iria warutirwo wĩ mũnini no ciana ici rĩ o haha tũtaragĩa na ihinda rĩa kũbondri na tũtiramethera mũthingi koguo mwana ũcio ndoĩ kũrĩa arũgamĩire ũthiaga cukuru ũkarĩria ciana mũndũ ũkamwarĩria ũkamũria nĩ mũthiaga kanitha aca wenda thiaga kanitha na kwanza mwana wa mwanake cianake ciagimara kuma hau rĩ citĩragwo ithie kanitha rĩngĩ ona ititindanagĩrwo nacio kamwana kerega kũnjĩra atĩrĩrĩ mami aranjĩra thiĩ kĩbarũa no niĩ ngĩthoma rĩ niĩ ndiathire wĩra ndiarutaga wĩra tondũ ndĩ mwanake nderagwo ndĩ mwanake koguo ndathambagia indo ndathambagia nyũmba ndarĩ kaũndũ ekaga nawe anjĩ ndioragio niĩ thaa iria ndĩrainũka koguo uma cukuru rĩ nĩ athiaga korũra na kũu o rĩrĩa agacoka na coka thaa ithatũ na akore nyina amũigĩire irio no mwarĩ wa nyina angĩakinyithie thinacara nja nĩ ahũra nĩguo rĩu nĩ ararĩkirie cukuru rĩu nyina aramwĩra wĩ mũndũrũme thiĩ ũgethe kĩ ona ndangĩhota kũmũtwara college nĩ tondũ wa situation ya mũtũrĩre anjũririe atĩrĩrĩ niĩ rĩ ingĩruta wĩra ũrĩkũ tondũ nĩ njĩra ngethe mjengo rĩ ingĩoya ihiga atĩa na ndirĩ ndathambia gĩkombe koguo mwana ũcio kamũria ĩ kanitha nĩ ũthiaga nĩ wĩkũhũra piano nĩ harĩ kaũndũ ũĩ aca tondũ ndarĩ na mũthingi koguo boarding ĩno rĩ tũkũmĩrehe nginya na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai no nginya ũhe mwana waku mũthingi okorwo nĩ wĩ mũithĩramu rĩ ũkũhe mũthingi wa ũithĩramu okorwo wĩ mũkristo rĩ acio makome serious mũno na hau nĩho matũcindagĩra tũrĩ akristiano tondũ we wĩ mũkristiano na ndũrĩ mwana waku ona ndũĩ akoragwo arũgamĩire no nginya ũhe ũrĩ foundation ya mwana nĩ ndĩrona ĩno ndereti manene ndũreke tũgagĩthiĩ na mbere nayo twathiĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 no ndĩrenda muno Bikuri arauga ngwatarĩro no nginya ĩrĩmĩrwo akauga well done Pastor Penina super proud of you nĩ ũracira wega Ngai akũrathime nĩma ona ithuĩ tũkenete mũno mũrata wakwa mũno haha gwĩtwo Rose Bogua arauga ũrutani mwega greetings from mom na njĩra atĩrĩrĩ arĩ kũrĩa Ruiru Strong Tower show iko sawa harĩa mũrata ũngĩ kuma Kikuyu ũretwo Dr. Hook Anthony Gacũnga mĩtambo-inĩ arauga ndereti njega makĩria ihinda rĩrĩ harĩa ũngĩ ũyũ nĩ wa kanitha-inĩ gwitũ Church of Revelation gwĩtwo Gladys Joki arauga well represented nĩ ũrĩa kaega kwarĩria aciari na ciana hĩndĩ no me mũciĩ Ken Wagĩcia kuma Thĩka ũrauga asante sana utindisha kuma WhatsApp na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩra